Miaka 40 thutha wa uria wari president wa mbere bũrũri-inĩ Mzee Jomo Kenyatta gukua, andũ a nyũmba yake na Kenya ngathĩ itiganĩte matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta mekurokete cikaro-inĩ ici cia bunge kũmũririkana, haha makĩgĩa na mweke wa kũigĩrĩra ihũa kaburi-inĩ gake. Macokire merekera kinyagia kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Jomo, ciugo cia kũmũgathĩrĩria igĩtĩtĩrithio nĩ atongoria matiganĩte. We celebrate not just the founding father of our nation, but the person and the man and the leader who became the founding father of hard work and enterprise and wealth creation. Our father said, plenty should be found within our borders. That is the Canaan we're talking about. But that said, we're not here to glorify a man, because he was human like everybody else. And being human, there were the great things that he managed to achieve for this country, but there were also issues that he was confronted with, just like all of us are. Igongona-inĩ rĩrĩ, President Kenyatta oya mweke ũyũ gũthathaũra gĩtũmi kĩa ũiguano wao mwerũ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga ndũrongorereirie gwĩkanĩrĩra ngirimiti cia kĩũteti no nĩ wa kũrehe ũguni kũrĩ bũrũri wĩ wothe. I know people out there, I keep reading in the newspapers, listening to stories and people talking. Sijui political pact, sijui this. I want you to understand that there is a much deeper understanding between myself and the Honorable Raila Odinga. A much, much deeper understanding. An understanding that is driven by a desire to ensure that we leave this country much stronger, more united, more focused than it has ever been. And that's the meaning of the handshake. And that is saying we are building bridges to cross River Jordan to enter the Canaan. Uhuru oroho akĩrũma kĩni gũtigĩrĩra mbara ya kũrũa na ungumania nĩ yaciara maciara, akiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya kũririkana Jomo Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.